Thutha wa mbura iria irariũkĩtie mwĩhoko wa arĩmi mwena wa Baringo na makerutaniria gũtigĩrĩra mĩgũnda yao ĩrĩ na irio, mwĩhoko ũcio rĩu ũhanĩte ta wa hotoma thutha wa njogu kũgetha itarĩ irakũra. Aikari itũra-inĩ rĩa Tuyobei wadi-inĩ ya Mochongoi kaunti-inĩ ĩno no gũcakaya maracakaya thutha wa ũmwe wao kũragwo nĩ njogu ĩno arĩ igeria-inĩ rĩa kũmĩhĩta kuma mũgũnda-inĩ wake. Mũndũrũme ũcio na mũrunawe marahĩtaga njogu ĩno makĩgeria kũmĩerekeria na gĩthaka-inĩ kĩa Olarabel kĩrĩa ĩraumĩte, no ĩramagarũrũka na ĩramathinĩkania. Abraham Kimuge arahonera ciarĩra kuria atigĩtwo akĩhonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ wa Charity tauni-inĩ ya Nyahururu. Mahali tuko sahi hapa ndio mahali kitendo hiki kilifanyika, na kama kila mtu anavyojionea hapa ni mashambani, hapa ni kwa makahazi, na ndovu zilitoka mahali ambao wanastahili wakue na wakakuja kwetu kutufahamia. Aikari rĩu makiuga ũyũ ti ũndũ mũgeni, kuona mahinda kwa mahinda mĩgũnda yao nĩ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ nyamu ici iria maugĩte ithiaga irĩ gĩtutu, na kũrĩa ciatharĩkĩra igatiga hathara nene ĩrĩa ĩtũmĩte aikari aya mone ũgwati wa ũnyihu wa irio kaunti-inĩ ya Baringo, amu gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ihũnagia kaunti ĩno. Huyu mnyama huyu amejulikana kwamba yeye amekuwa wild, na wale wengine wawili wa ndugu zetu ambao tulipoteza mama, tukapoteza mzee, na huyu ni watatu katika sehemu hii. Na rĩu marahoya ruhonge rwa gũthaitĩra nyamu cia gĩthaka rwĩtĩke mbu yao na ihenya matanatũngio hathara nene. Hapa si msituni, mnaona mashamba ya watu, mnaona manyumba ya watu. Kwa hivyo hapa ni makazi ya watu. Ni ndovu ina stray, inatoka msitu inakuja hapa. Aikari aya maugĩte rĩu macũngagĩrĩrio gũikara mehũgĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ, methaĩte na imũrĩ na ndarama arĩ ta njĩra ya kũmakia nyamu ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.